Riu muthuri tari uranyua kana mundu mukuru uranyua njohi yo ya muratina ri ni teithagia muno kuhingura mikiha ya mwiri na igatuma mundu akorwo ati mirimo teyo riu tuonaga tariu ya cancer ya muthiori ndionekaga. Karibu sana mwiroreri wa Kururia TV oro hamwe na Geikaro na Wambui na tuthiete na mbere na kuhura kambi thiini wa Claret Gardens kuria kuri na igongona inene muno rigi ugikuyu na ndathie ndacemania na muthuri ni baba witu uria gwenda tukorwo tugitereta nake oro ndagika nini tu atwire umuthi egwikinyitie gwika kiwe ni mugikuyu na maundu maingi matiganite kwana atia. Ni ritwa riakwa njitagwo Manyaki wa Kirago ndi muciara wa mbari ya Manyaki na ni ngwenda ni ndugamite haha ni undu wa cultural village itagwo Thingira cultural village o kuria kwi maundu monanagio maundu ma gucora kana maundu ma gitene maria ma gigikuyu gitu na kundu kuu ni kuria andu mokaga nigetha mathome maundu ma unduire wa gigikuyu. Umuthi ngwenda twariririe oro hanini kindu gigwitwo njohi yukaine ta muratina tondu andu aingi matiui muratina ringi urugagwo na ki uthondekagwo atia na wa mbere ri ambaire na gutwira atiriri wetirwo muratina ni undu wa ki. Kindu kia mbere muratina ri wetirwo ni undu wa muti witagwo muratina uria uciaraga miratina na muratina ni itunda ria muratina na niguo umwe urugaga njohi ugagitukanio na ngogoyo ya kigwa na ugacoka ugatukanio na uki. Tareke twarie uhoro wa miti wa indo icio ithatu. Muratina ni itunda na itunda riu ri riatukanio na kindu kingi gwitwo kigwa na kigwa ni muratina kigwa no itunda naguo uki ri ni miti. Riu ri njohi ino ya muratina ri yathondekwo na miti ĩyo ĩtatũ ri ni yari no teithio wa mithemba ĩtatũ. Ere itunda ri muratina ni wateithagiriria muno na kweheria murimo wa muthiori ona mirimo teno ingi murona ya cancer na itunda ri na miti ino ingi ya ukiri ni yateithagia na mirimo mingi muno. Koguo ri hindi ria Thingira yokire ni yendire guthomithania uhoro wa miti iyo ĩtatũ ni undu ina uteithio mwingi muno thiini wa gigikuyu. Riu muthuri tari uranyua kana mundu mukuru uranyua njohi yo ya muratina ri ni teithagia muno kuhingura mikiha ya mwiri na igatuma mundu akorwo ati mirimo teyo riu tuonaga tariu ya cancer ya muthiori ndionekaga. Koguo ri hindi ria woka Thingira ni ukuhota guthoma uhoro wa miti yo ya miratina na kigwa na kindu gigwitwo ni twagweta muratina twagweta kigwa na twagweta uki iri miti. Riu maundu macio nimo tuthomithagia thiini wa kuria Thingira nigetha andu mamenye ati unduire witu njohi ino yari ya muratina ri ni njohi yari ya bata muno tondu ni yateithagia andu muno. No ngienda kumenya uhoro ucio makiria uka kuria Thingira ni ugutaririo makiria na maundu mangi muno megie maundu ma gigikuyu o kuria turathomithia maundu macio. Njohi ya muratina ri yuikaine muno na gukorwo ikuhuruhanitio na unduire wa ugikuyu kana wa agikuyu wega ukuruhanio na ruriri ruria rungi niki yonekaga tari ya agikuyu yagaga gukuruhanio na gigikuyu ni undu wa riri njohi ino tari ungithie reke tuke kwa muhano mwena wa western ri kana na kuria mwena wa rugongo rwa Kenya ri marugaga kindu gitagwo buja no mugikuyu athondekaga kindu gitagwo muratina kumanagia na muti wa kiratina uria umanaga kwi muti ucio witagwo muratina. Igacoka igagitwo ningi uguo tondu yagitukanagio na kigwa na igatukanio na uki igagitwo muratina kana na ritwa ringi karubu. Njohi ya muratina ri maita maingi tuwi athuri nio manyuaga njohi ni bati gukorwo ikinyuo ni nginyagia atumia hihi Nenge no ko kuringana na uria andu matayagiria tiguo kuhana. Njohi ya muratina ni anyuagwo nginya ni atumia. Tari kwa muhano ri mutumia wetwo nyakinyua ri ni anyuaga muratina. Ona mutumia utatuite maciaro gwitwo Kang'ei ri ni anyuaga muratina. No mugikiria ngurani haria iri hau ri ni gutuika Kang'ei ri ndangiaheirwo njohi iria na ruhia ni mugikuyu. No mutumia gwitwo nyakinyua ri ni aheagwo njohi iria na ruhia. Niki ni gukorwo Kang'ei ri
ndatuite maciara ucio ndangĩakeheirwo njohi na ruhia na riu Nyakinyua ri ni angĩaheirwo na ruhia to ni atuite maciara na riu Kang'ei agĩthiaga gũkĩhoya njohi nĩgetha igwo ria icamaga kuma kũrĩ Nyakinyua Nyakinyua ni etĩkĩrĩtio gũkĩnyua njohi ria to ni atuite maciaro. Okay. Njohi ya mũratina ri yuĩkaine mũno na kũnyua na ruhia. Ũndũire ũcio wa kũnyua njohi ya mũratina na mũhia wambĩrĩirie kũ? Rĩu ri gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩrĩa ũndũire wake. Rĩu ũndũire witũ ri ruhia nĩ kĩndũ kĩonagwo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ningĩ nĩ kĩndũ kĩronania kĩna kĩndũ kĩrĩa tũngĩta hihi na rũrĩrĩ rwitũ gĩtĩo nĩ onanagia gĩtĩo na to nĩcio ciakĩrĩ ikombe citũ cia hĩndĩ ĩyo gĩtene gũtiarĩ na ikombe ici twagĩkoragwo nacio rĩ yokire nĩ ũndũ nĩkĩo ikombe iria ciakĩnyuaga njohi hĩndĩ ĩyo kana ikombe iria ciagĩtũmĩkaga hĩndĩ ĩyo. Okay. Nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũgĩtũhe time yaku nini na rĩu rĩ ndũkĩarĩrie andũ Agĩkũyũ harĩa ũguo ngenda kũmera atĩa hihi Mũgĩkũyũ tiga kũra kuma ũndũrĩre-inĩ waku ũgacokaga ũndũrĩre-inĩ wa ũrareherwo nĩ andũ tondũ thĩna witũ wa Gĩkũyũ rĩ tũiguaga kaũndũ goka kageni tũkomoka kuma kũrĩ ũndũ mũgeni tũgate ũndũire witũ rekei tũcoke ũndũire witũ tũcokie mũkaro maĩ nĩgetha tũtige kũra na tũthomithie mbeũ nini na andũ arĩa matoĩ ũndũire ũũ nĩgetha tũcoke gũcoka o ũndũire-inĩ witũ tondũ mũndũ erirwo atĩrĩrĩ mũndũ wa gũte ũndũire wake rĩ ũcio nĩ ngombo ya ũndũ ũrĩa athiĩ kũrĩguo. Niĩ no ndĩmwĩrire ũguo. Okay. Ndiũĩ hihi Beka nĩũĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ by the way? Njũĩ nyingĩ mũno cũcũ akĩnyinagĩra. Ta rĩu niĩ tondũ ndagĩtagwo Manyeki wa Kĩragũ rĩ niĩ rĩtwa rĩakwa hacwa rĩa guka rĩ etagwo Mũigo wa Kĩragũ. No rĩu cũcũ eka rwĩmbo anyinagĩra no nĩ ta kũndema akĩndemaga tondũ niĩ ndingĩakĩnĩirwo rĩrĩ ndingĩatigĩirwo nyũngũ nduge nĩ ndoragaga nyũngũ tondũ ndirenda wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio nĩ ũndũ nĩ ngwenda gũthiĩ mĩthako-inĩ yakwa. Rĩu cũcũ anyinagĩra atĩrĩrĩ Mũigo Mwangi mena thuo nĩ mĩcarakũ rĩu mĩcarakũ rĩ nĩ andũ matangĩtigĩrwo nyũngũ tondũ mathiĩ gwĩka atĩa gũthaka nĩ mĩcarakũ ĩtangĩtigĩrwo nyũngũ rĩu ithuĩ tũtiangĩtigĩirwo nyũngũ tondũ nĩ tworaga nyũngũ nĩgetha tũthiĩ ithako gũthaka. Rĩu rĩ cũcũ angĩgĩtũinĩra rwĩmbo rũu nĩgetha kĩrĩa tũtigagĩtigagĩrwo nyũngũ tũthiĩ ithako-inĩ tondũ tũtingĩagĩkire atĩa tũtingathire ithako. Thengia ya rũcũcũ wanyu amũinagĩra rĩ nĩ rũrĩkũ wendete mũno rwa Gĩkũyũ rwĩmbo? Rũu rwa mĩcarakũ tondũ hatirĩ rũngĩ nĩ ciarĩ nyingĩ mũno rĩu ingĩtua gũgũtarĩria ikĩrĩ nyingĩ mũno tondũ ta rĩu nĩ ndaiguaga agĩthiĩ kũina rĩ agĩthiĩ mũgũnda rĩ ithuĩ ta rĩu tũngĩehirie rĩ cũcũ ndahotaga gũtwĩhitha tondũ athiaga akĩinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Ta rĩu he karwĩmbo ainaga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ kũgũrwo nĩ nyoka tũgakĩũrania atĩrĩrĩ nĩ tarĩrĩ mũirĩtu kana akĩgũrwo nĩ nyoka. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ ndarwendete mũno na rĩu nĩ ndakĩmũhithaga rĩu ndaigua akĩina karwĩmbo kau ngarĩkia rĩu ndiekaga atĩa ndiokaga kũmũthogotha nĩgetha ndagatinie rwĩmbo rũrĩkũ athiĩ na mbere no nĩ ndanyitaga ciugo irĩkũ icio no rĩu akiuga niĩ ndĩmũtũrĩku tondũ ndingĩtigĩrwo nyũngũ rĩu rũu rwa nyũngũ ndarwendete makĩria macio ingĩ cio. Thengiũ mũno nĩ ndakena mũno ona niĩ ndagĩkena mũno. Okay. Nginya ndĩ ĩngĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambũi oro hamwe na Kũrũria TV nĩ ngatho cia mwanya.